Aciari a thukuru ũyũ maugĩte maraikara na hau kumana na ũgwati ũrĩa ũngiumĩra irathi ici ingĩmomoka. Kama wazazi tulikuwa na uchungu juu tungetamani kuona watoto wetu wakikufia shule, tuletewa msaada wa kuchanga pesa za kupeleka watoto wetu hospitali, na sisi tulichagua wakubwa wa serikali ili wakaze kusikia kilio ketu. Riu ciana icio citũ rĩ, ũndũ wa mbere meciria nĩ ma-affectĩtwo mũno, tondũ nona nĩ ũndũ wendaga kũhanĩka, onokorwo kĩrathi gĩtiagũire gĩkĩgwa thĩ biũ rĩ, nĩ ũndũ warĩ ũhapeni. Koguo niĩ ingiuga atĩ ciana citũ nĩ ikũ-affectwo mũno, no nĩ tũramahoera Ngai amateithie tu, amahe hinya mahote kũrĩkia igeranio, tondũ na tarĩu Sunday no igua magĩkũria, "Mamu, kesho tunaenda shule, tutaenda hiyo shule mamu, na tukibomokewa?" Nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ, rĩu arutwo makoretwo magĩthomera o hamwe na gũikarĩra igeranio ciao cia mũthia wa tamu ya mbere kĩharo-inĩ magĩcinwo nĩ riũa, ĩndĩ amwe ao nĩ mahotete kũgunĩka kumana na hema iraheanirwo nĩ andũ a wendi mwega. Na rwainĩ mũkĩũĩ nĩ kũndũ gũkorwo na riũa na rĩingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa kwarĩte, na no gũkiuraga mbura ĩyo na no ĩgĩthĩnie ciana. Nĩ ndacokire gũkiuga andũ arĩa mangĩhota gũka gũteithĩrĩria no tũkenerere, gũtirĩ ũteithio tũregete nĩgetha ciana iteithĩke. Kama mtu anataka kusaidia hii shule ya Kituamba, for sure halete mabati, mwingine ashikane alete mawe, mwingine ashikane alete mbao, ili wakaze kuinua hii shule, lakini si kukuja kufanya siasa na shule yetu. Hiyo tumekataa. Ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ wa mũthingi wa Gĩtuamba ugĩte atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ gũtirĩ ikinya rĩngĩ ũngĩhota gũtacũkia nĩguo gũteithĩrĩria arutwo acio 604 arĩa mahutĩtio nĩ thĩna ũyũ, ĩndĩ rĩu no gweterera ũteithio kuma kũrĩ thirikari nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gĩthomo gĩa ciana ici gĩtigũkorwo gĩkĩhutio. Ngĩribotera Inooro TV kuma thukuru wa mũthingi wa Gĩtuamba mwena wa Ruai, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni. Na tukehoka atĩ arutwo acio nĩ mekuona ũteithio. Maabitha a borithi a rũhonge rwa kũhũrana na itoi nĩ marathuthuria mwonjoria ũmwe thutha wa mĩcinga ya mĩthemba ngũrani kuonekana gwake nyũmba. Nyũmba ya Ken Lugwili ĩrĩa ĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Kilimani, kaunti ya Nairobi, yonekete na mĩcinga 22 na rithathi makĩria ma 500. Thutha wa kũmenya nĩ arethanwo nake nĩ maabitha a borithi, mwonjoria ũyũ nĩwe wĩtwarire ceceni-inĩ ya borithi ya Kilimani. Itũra-inĩ rĩa Kilimani, kaunti-inĩ ya Nairobi, nĩkuo mĩcinga ĩno 22 ya mĩthemba ngũrani na rithathi 500 ihithũkĩtio thutha wa nyũmba ĩrĩa mĩcinga ĩno ĩraigĩtwo kũbunjwo. Mũkombori wa nyũmba ĩno Ken Wycliffe Okello ndakoretwo akĩrĩha marĩhi ma nyũmba ma o mweri marĩa makinyĩte ciringi mirioni 4.5. Thutha wa mwene nyũmba gwĩtia mbeca ciake no akĩaga kũrĩhwo, athire igoti-inĩ na akĩheo watho wa kũbunja nyũmba ya Okello nĩguo endie indo cia nyũmba na erĩhe na mbeca icio, na arĩ hamwe na maabitha a borithi arabunja nyũmba ya Okello. Nyũmba yabunjwo nĩrĩo kũronekire mĩcinga 22 na rithathi 565 rumu-inĩ ĩmwe thĩinĩ wa nyũmba ĩno. It is purely a landlord-tenant issue. Our client is a licensed firearm dealer. He has all the requisite licenses to conduct his businesses, and the issue is now under investigation. So once the investigations are complete, we are going to confirm that indeed he has done nothing wrong and is going to be vindicated. Kurerikana mũkombori wa nyũmba ĩyo akoretwo na marũa ma kwendia mĩcinga, no kũringana na DCI atunyirwo marũa ma thũgũrĩ ĩno mĩaka 3 mĩhĩtũku, no nĩ macokire gũcokio. The intervention of the police is just to confirm the validity of the licenses that we hold, and he is actually not even under arrest. He has actually brought himself to the station for confirmation, and that is the process that we are going to undertake now. Maabitha a kũhũrana na ciĩko cia ũtoi nĩo marathiĩ na mbere na ũthuthuria ũyũ nĩguo kũmenyeke kana nama arĩ na marũa ma kwendia mĩcinga. We are also trying to verify from our end what was the status upon which they were able to break and enter that premises. So those are things we need to verify. Whether there is a court order, that is information that we do not know. We have not been served as his advocates with any court order to break into that premises. Mwaka wa 2019 mũnjũri ũyũ nĩ aikĩtio ngono nĩ maabitha a borithi thutha wake kũnyitĩkana na ciringi bilioni 19 irĩ dola, ciothe irĩ cia mathara. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Twambe tũhũmũke o hanini tu, no nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro. Nĩndakũgeithia mũikari wa Kiambu njũkĩte na mũrurumo mwerũ ndĩmũhũranĩri kĩũmbe ngĩgũkaĩra ũgathura ta women rep wa Kiambu mweri 9 wa 8 tũgacĩrithie rĩera rĩa ũthii wa na mbere wa Kiambu tũnyitanĩre na atumia athuri mbeũ njĩthĩ na tũrũĩrĩre ihoto cia atumia ndigwa ona arĩa mena mawathe. Wona wathura ndigagũconora ngũtuĩka ndungata yanyu. Nĩ niĩ wanyu Lois Kim, ngatha ya Kiambu. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Hii ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. Na fragrance nayo? Wacha tu. Why pay more? Nunua nice and lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Niĩ Bishop Joseph Kamau Kimani nĩ ndamũhoya kura cianyu cia gĩtĩ gĩa seneta. Mwathura nĩ ngũmũrutĩra wĩra, nĩ ngũmatha thayũ nginya kũthingata, na nĩ ngũhatĩka thirikari nene kũrĩa Senate ĩikũrũkie mbeca gũkũ macinani Nyandarũa gwitũ nĩgetha gũkũre. Ndarĩ mũmbunge na Nakuru North hĩndĩ ya Kenneth Matiba na tigiti wa Ford-Asiri. Andũ a Nyandarũa mũrĩ andũ a Ngai, ikarai thĩ mũcire mũtue atĩ gĩtĩ gĩa seneta wa Nyandarũa nĩ kĩa Bishop Joseph Kamau Kimani, na Ngai witũ amũrathime. Mũtũramuthia out ĩ hihi ciana cia ũkamũria mĩgũnda ĩkĩgaywo mwarĩkũ. Haya, ũrauga atĩa? Nĩkĩ? Ũkĩũke ndĩmuonie kũrĩa mĩgũnda ĩtigarĩire kũndũ kwĩna raithi kilomita 2 kuma harĩa Kangundo Road gũka ha mũgũnda-inĩ. Nĩ gũkũ gũgĩtagwo Dagmar Kuluni Green Gardens. Haya, na yũ. Nĩkĩ? Ndume hau na hau hena thitima. Ũkai ndĩmuonie. Iga, hingũra. Gũkũ gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Thukuru nayo ndĩkĩrĩ o haha. Na maneiba rĩ? Ĩ maya. Kũragia atĩrĩrĩ, nĩ macicangĩte bei nginya 380,000. Na deposit ũraigĩra ciringi 50,000. Obici cianyu rĩ? Obici citũ rĩ, ci harĩa Ruiru bypass, CNM Center, first floor. Dagmar Land Investment. We promise, we deliver. Pepsodent nĩ tũĩ atĩ mwana ũmwe harĩ erĩ nĩ akoragwo na magego menjeku. Gwĩkinya na Pepsodent nĩ kũrutaga bacteria na gũkanina tũmarima tũnini magego matanenjeka. Pepsodent, every smile matters. Silver Seed Properties rĩu nĩ makũreheire Amani Gardens Matu Kithioko. Ici nĩ plot cia 50 by 100 na irĩ kilomita 1 tu kuma Garissa Highway, ũguo kũingĩra nĩ ndagĩka 5 tu. Nĩ kwega wa gwaka ona gũikara tondũ neighbors nĩwe metereire. Kwĩna thitima, maĩ na beacons nĩ njĩkĩre wega. Nĩ hakuhĩ na macukuru, thibitarĩ na kanitha. Plot ici nĩ 130,000 na no ũrĩhe deposit ya 50,000, balance ũrĩkie na mĩeri 4. No tũhũrĩre thimũ 0711 082 223. Silver Seed Properties, a name you can trust. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. How can we offer a better healthcare system? Na kuniwezesha mimi kama mlemavu. Mimi kama jua kali, wata recognize skill yangu aje? Mimi mfanyabiashara, naweza pata financial support, niongeze stock. In whose hands are our businesses safe? Dear Baba. Yo, Baba, Wakenya wameongeza barua zingine. Wanasema wanataka password. Barua tumesisoma. Wakenya, tumesikia maoni yenu. Hii ndiyo password. Inawezekana. Tugakunyita ũgeni o rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mohoro tũingĩre ũteti-inĩ kũrĩa mũnini wa Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa thingira wa iregi Martha Karua nĩ atwarithĩtie na mbere kambĩini ya kuha aikia a kura gĩtarũ gĩa gatagatĩ magathura Raila Odinga atuĩke president ũmũthĩ akiuha aikari a kaũntĩ ya Nyĩrĩ na thutha ũcio Nanyuki na Nyahururu kaũntĩ-inĩ ya Laikipia. Karua athukĩire arũmĩrĩri a Azimio One Kenya wĩra wa gũthiũrũrũka ituri ciothe na kwendia mĩto ya Raila Odinga. Haron Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Muthenya wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio Martha Karua athiĩte na mbere kuha aikia a kura kaunti cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri iria cirĩ ũnoru wa kura. Jumatano akĩambĩrĩria na gũcemania na arĩa othe maranyotera iturwa cia ma MCA kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na Azimio kũrĩa amathukĩire wĩra wa gũtambia kambĩini cia Raila Odinga nyũmba kwa nyũmba mũrango thutha wa ũngĩ matũũra-inĩ na icagi-inĩ. So we are talking about how to roll out our campaigns. They are eager to know when we will hit the ground with them. Tũgũkĩte tuna consultation, tuma na consultation na atongoria a Nyĩrĩ MCAs tukibanga campaign citu. We've given them the assurances and very soon we will tell you the day we are coming to Nyeri, probably with Baba. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩmĩkaga sure atĩ tigiti wa Martha na Raila nĩ ũgũkorwo ũkĩiguĩka kũrĩa mashinani and Azimio. Thutha ũcio Karua agĩkinya taũni-inĩ cia Nanyuki na Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia kũhumba riri mĩcemanio ya mũingĩ na atongoria a Azimio na akamathukĩra wĩra o ũyũ matware ndũmĩrĩri ya Raila Odinga kona ciothe cia kaunti ya Laikipia. Mimi nataka muwe maambassador wa Azimio, muingie mashinani, yale tunaongea mjulishe watu wote kwa kila nyumba. Najua mmetoka pembe zote za Laikipia. Na mulima, Your Excellency, imeshapinduka. Mulima yote imepinduka. Mũtongoria ũyũ wa NARC Kenya amerite mahũthĩre mũhano wake wa kũrũgama na ũcamba ũrĩa wanjĩrĩirie gũcenjia mũrũgamo wa kĩrĩma kũrĩa rĩu Odinga akoretwo agĩtĩkĩrĩka thutha wa gũtuĩka atĩ ndangĩambata kĩrĩma. Si mulikuwa mmeambiwa Mount Kenya hatuwezi ingia? Tumeingia, hatujaingia? Mumeona mambo imebadilika. Wewe sasa ndio utamalizia ile imebaki. Hapa tunamwekelea mikono, mwende mpangie nyumba kabisa. Azimio iketi vyema. Na ni vizuri sana nyinyi akina mama, ninawaomba kwa heshima mshikilie mama mwenzenu, kwa sababu raundi hii tumeona mmepewa nafasi ya kuongoza taifa letu. Karua aririkanĩtie kaunti cia Nyĩrĩ na Laikipia o hamwe na gĩtarũ gĩothe gĩa gatagatĩ ka bũrũri wĩrutĩri wa Odinga no ũrĩa maũndũ-inĩ mothe aigaga bũrũri mbere. Raila amepigania haki za Wakenya miaka yake yote, akiwa ndani ya serikali na akiwa wapi nje. Ndoto yake ni ndoto ya kuinua Mkenya, ni ndoto ya kuinua nchi yetu. Karua ũrĩa ugĩte ang'etheri ao marĩ na maroro ma ungumania nĩ atarĩirie kĩoneki gĩa thirikari ya Odinga gĩa kũheana ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ ũtarĩ marĩhi, gwaka iganda o kaunti cigũciara mawĩra kũrĩ ayuthi, gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, kũhũthia ũrĩmi gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Tunajua wakulima wetu na wafugaji wanahitaji tuimarishe mifuko yao, na hiyo ni hakikisho letu. Karua akinyĩrĩirie atĩ thĩinĩ wa kaunti ciothe 10 iria ciĩgiritanagia na gĩtarũ kĩa Mount Kenya thĩinĩ wa thikũ 47 iria itigarĩte mbere ya gĩthurano kĩnene, we na arĩa othe marahũranĩra iturwa itiganĩte na ciama ngũrani iria irĩ thĩinĩ wa Azimio wĩra wao nĩ gũthiũrũrũka tuco tuothe twa kaunti ici gũtigĩrĩra atĩ ngumo ya Odinga na kĩama kĩa Azimio nĩ yatamba tuco-inĩ tũu tuothe mbere ya gĩthurano kĩnene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ taũni-inĩ ya Nyahururu, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Narĩ we karibu sana ũkanguonie tiny sitting area ĩigana kĩharo. Ta rĩu haha nĩho dining area yaku ĩrĩ, mwena ũyũ naguo ũige itĩ ũhurũkage. Ĩno nayo nĩ master bedroom na nĩ en suite. Nĩwona wardrobe ũrĩa cigana, kũrĩa ũrĩbangaga nguo ciaku na ũkaiga thebũ ya mbeca. Ĩno nayo nĩyo kitchen. Gũkũ nĩ Zuri Court, nyũmba cia 3 bedroom master en suite, kilomita 4 tu kuma Thika Super Highway. Craven Estate nĩ marakũhe offer ya 3.75 million wagũra cash, kana 3.99 million ũkarĩha deposit ya 2 million, balance ũkarĩkia na mĩeri 8. Tũhũrĩre thimũ 0710 520 520 kana 0704 300 300. Craven Estate, crave for quality. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Purity Wangari kuma Kĩgumo sub county, Murang'a county, ndĩ board member Kangari United Dairy na ndĩ mũrĩmi wa iria. Nĩ tũkoretwo tũkenete mũno nĩ ũndũ wa Irũngũ Kang'ata, seneta witũ ũrĩa watũrũgamĩrĩire mwaka mũthiru hĩndĩ twarĩ na thĩna wa kũhingĩrwo akaunti nĩ thirikari ya Murang'a, agĩtĩkĩra gũtũtetera igoti-inĩ na mbia ciake o nginya tũkĩhotana, tũkĩhota gũthiĩ na mbere na wĩra witũ, na nĩkĩo ihoya ritũ nĩ rĩmwe, tũrahoya Irũngũ Kang'ata tuĩke gavana wa mwaka wa 2022. Huyu Kang'ata ni mtu ambaye anaelewa mambo na ni mtu ambaye ako na msimamo. Mwathiĩ kũ agendi aya? Twathiĩ Kangundo Road gwa Top Care gũtinangia. Ona niĩ nĩkuo ndorete, nĩ tũthiĩ. Oh yes, ũyũ nĩguo mũgũnda wa Top Care gũkũ Kangundo Road, ndagĩka 10 tu kuma haha Joska. Barabara cia thĩiniĩ tũgatema wega, kwĩna maĩ na thitima na nĩ kũirige. Naguo thogora rĩ reke nyamũ kau we kũnyitanĩte we, ngoja nĩ gũtinangia, gũtinangia, tondũ tũtinangĩtie nginyagia 595,000 only. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. O ta nyina wothe wa mwana, wendagĩra mwana waku mawega. Nĩ ũrĩithagia meciria make na ũgateithia mwĩrĩ wake gũkũra. Na nĩ ũĩ wega mũno atĩ kũrĩ mahinda ũrekage eribaribe na eyũkĩrĩrie rĩrĩa agũa. Nĩ ũtigagĩrĩra atĩ nĩ amenya wega wa gũkenanĩra na bamĩrĩ, na rĩrĩa maũndũ mothe makinyanĩra, we makĩria ma mũndũ ũngĩ wothe nĩ ũnyitanagĩra nake gũcama ũhotani nake. Blue Band tastes like mama's love. Niĩ njĩtagwo John Mugwe, rũrarũĩra gĩtĩ kĩa senator gũkũ Kiambu. Nyumĩte kũrĩa University of Nairobi, ngeka electrical engineering, ngacoka ngathomera masters kũrĩa France. Nĩ ndutĩte wĩra, njanjĩtie na warimũ, telecom, na ngarigĩrĩria kũrĩa United Nations Environment Program kũrĩa ndatũmĩtwo Norway na ngarutĩra gũkũ Nairobi. Thutha ũcio nĩ ndamũrirwo gũtuĩka CC wa barabara nĩ thirikari ya Waititũ, na tũkĩruta wĩra mũingĩ mũno. Thutha wa mĩeri 4 nĩ ndabutirwo nĩ ũndũ wa kuga kũgĩa na wĩigĩrĩrĩku mĩrutĩre-inĩ ya wĩra. Gavana Nyoroka nĩ aheire wĩra wa service delivery ũrĩa tũrarutire wega mũno. Nĩ ndĩramũhoya kura cia Senator Kiambu na rũri nĩ JM. Force 1 nĩ ndawa nyongerere hinya ya kũraga mĩnyoo ĩrĩa ĩna mũtukanio wa mwanya wa levamisole na oxycloxanide iria ciũragaga mĩthemba yothe ya mĩnyoo ikĩro-inĩ ciothe cia mĩkũrĩre. Force 1 ĩkoragwo na cobalt na selenium iria icokagia appetite na ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mahiũ, ũguo gũcokia riri thutha wa kũgũmĩrwo nĩ mĩnyoo. Force 1 ĩhũthĩkaga harĩ mahiũ me manini na marĩa mahinyĩrĩrĩkĩte tondũ ĩtonyaga kũrĩa mĩnyoo ĩhithaga. Force 1 ĩninaga mĩnyoo kaimana na ĩgacokia riri kũrĩ mahiũ. Force 1 nĩ ũndũ wa mahiũ matarĩ na mĩnyoo. Kazi ni kazi. Yelele mama. Kiambu no tũhote kũnyitana ithuothe tũthiĩ na mbere. Mũrĩega aikari a Kiambu, harĩtwa nĩ Wainaina wa Njangu, ndugamĩte gĩtĩ kĩa gavana Kiambu County ta independent candidate. Rũri rwakwa nĩ helmet. Ihinda rĩrĩ reke tweherie ũsiasa na ungumania Kiambu, twĩkĩre ũtongoria na ũruti wa wĩra. Hapa kazi tu, rathimwoi. Mathĩ nginya igũrũ na Wainaina wa Njangu. Ndirenda kuona mundu guku. Mume, mume muthie. Umai mukagathĩrie Peter na kũu nja. Ti gũkũ. Gũkũ nĩ gwakwa na nĩ mũkuma mũthiĩ. Nĩ gũthiĩ. Umai. Ndauga mũthiĩ. Ilara, part of every familia. Vile tunaipenda. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Mbere ya tũtirihĩte mohoro maitũ, ahũri a biacara na onjoria thoko-inĩ ya Mũtithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo nĩ monanĩtie marakara mao nĩ kuongerereka gwa gĩko thoko-inĩ na taũni ĩyo. Rĩu marenda thirikari ya kaũntĩ ĩhanyũke kũnina gĩtangĩko kĩrĩa makoretwo makĩgerera, ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria. Thoko ĩno ya Mũthithi nĩ ĩmwe ya thoko iria nene mũno gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo na ĩkoretwo ĩrĩ ũteithio mũnene kũrĩ ahũri biacara na onjoria kuma matũũra matiganĩte. No ica ikuhĩ arĩa monjorithagia kuo makoretwo na mĩtangĩko ya kuongerereka gwa gĩko amu marauga ndĩhatagwo na nginya ciara itiũnganagio. Nĩ kwĩ hĩndĩ tũthiaga tũgathiĩ thoko ta Friday, tũgĩũka Monday thoko ĩyo na tihate. Ũguo nĩ tũrenda maũndũ mau mothe tũrorerwo. Tutionaga motungata tondu thoko-inĩ ĩyo ũrakora hĩndĩ ciothe gĩko, ndũrakora hahatĩtwo, ndũreka atĩa na ndũrĩ waga kũgata. Ũngĩaga kũgata indo ciaku nĩ cioyagwo na ũgatithagio ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ tũgataga. Ta ithuĩ andũ a gĩtheri harĩa hena gĩko mũno, mũtaro wĩ hau tũtitheragĩrio. Mũtaro ũcio woka wagera maĩ ona rĩmwe nĩ njĩrĩga nĩ kwĩ hĩndĩ ndakomplainĩte nĩ ũndũ wa mũtaro ũcio, nĩ tondũ mũtaro ũcio maĩ moka matukana na gĩko, gĩko kĩu tũkona no nĩ gĩgũtũrwaria. Marauga ũyũ nĩ ũgwati mũnene amu maya kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko, gũkũ makĩũria thirikari ya kaũntĩ ya Murang'a ĩrutithie mbeca iria marĩhaga igoti wĩra wa kũmatungata. Na nĩ tũrigagwo tũregaga gũthererio nĩkĩ, tondũ thoko ĩno ĩna gĩko mũno na tũgataga o mũthenya o mũthenya o mũthenya nĩ tũgataga, ũgoka ũgetio ciringi 50 tũgakĩrigwo nĩ yake, na nĩ tũrutaga nĩ twĩkaga atĩ nĩ tũrutaga mbeca na twarĩha kanjũ kwĩ maũndũ mamwe matahingagio. Ũhoro wa kũhata nĩ ndorĩtie kĩrĩa gĩtũmĩte gũkorwo kwĩna shortage ũhoro wa kũhatwo, no ngĩrwo kĩrĩa kĩratũma nĩ tondũ nĩ kũrĩ na aruti a wĩra anini, tondũ arĩa mararĩ ho mararutaga wĩra nĩ mabutirwo. Kũngĩkinya ithuĩ nĩ tũraruta igoti no twabatara service ithuĩ tũgakora thigari to mũthĩ tũkorio maihũrĩte gũkũ twakĩrigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩũru, kana mũraiya ndakĩrĩ right yake ya gũkinya atĩ hihi no akiuge thĩna wake. Kũringana na MCA wa Mũthithi Mũngai Gaturuma, augĩte thirikari ya Murang'a nĩ ĩrogotaga makĩria ma ciringi 40,000 mũthĩ wa thoko, na koguo harĩ bata mũingĩ ũkorwo ũkĩheo motungata makinyanĩru. Arĩa matoĩ thoko ya Mũthithi nĩ hega thirikari kĩndũ 40,000 gũthiĩ na igũrũ o wagĩathĩ o wagĩathĩ o wagĩathĩ. Tũkĩrĩ na ngarama tondũ thikũ igĩrĩ gũtirĩhĩtwo wa ndũnyũ igĩrĩ na ũmũthĩ nĩ thoko ya gatatũ. Onokorwo borithi nĩ megũkĩte kana thirikari nĩ ĩgũkĩte nĩgetha arutwo marĩhio mbeca kĩa hinya, ndũngĩrĩhio mbeca kĩa hinya nawe ndũtungatĩtwo ũrĩa ũrabatara gũtungatwo. Rĩu tondũ mũndũ ũcio wa kanjũ okaga gũkũ nĩ ũndũ wa niĩ ndĩmwandĩkĩte rĩ, ndĩ mwananchi rĩ, ararega gũthereria nĩkĩ? Ũrĩa aroka akanjĩra ndute mbeca na niĩ ndaga kũruta mbeca, mĩrigo yakwa nĩ gũkua ĩkuagwo ĩgathio nayo. Ona kũrĩ ũguo, ikinya rĩa thirikari nene gwakĩra mũingĩ thoko ya kĩrĩu taũni-inĩ ya Kangarĩ nĩ rĩgathĩrĩirio na njĩra nene, haha aingĩ makiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũhingũra ona mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ angĩ. Ndĩrenda gũ support ũhoro wa thoko 100%, ũhoro wa project ĩyo 100%, yũke ĩtũteithie, ĩteithie andũ a Mũthithi na ĩteithie andũ a Kĩgumo yothe o ũndũ ũmwe na Murang'a yothe. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũthithi Kĩgumo kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ, tũcemanie thaa 3 thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni twĩ hamwe na Michael Njenga. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui. Marũa ma Paũlũ ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa rĩ nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo, naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio rĩ nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Ngũnyite ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Esther Wanjikũ wa Cira. Nĩ mwana wa tigaire Peter Kĩhara na Priscilla Wanja. Nĩ mũtumia wa Simon wa Cira. Nĩ nyina wa Margaret wa Mbui, Joyfrey Gĩthĩnji, Dedan M wa Cira, Priscilla Wanja, Abero Thũmbĩ, Minister Ruse Nyambura, Royce wa Ngũi, Joshua Gĩtaũ, Stephen Ndegwa, Jerusha wa Ngũi na Ruthu Nyagũthiĩ. Macianĩirwo na Isaia Kĩarie, Isaac Mũngai, Peter Gĩthire, Jerusha wa Ngũi, Royce Njeri, Damaris Mũthoni, Eliud Kamau na atigaire Joshua Gĩtaũ, Sevania Wainaina na Zipora Nyiha. Nĩ nyaciarawe wa mũtigaire Kĩoi, Wanjikũ, Wairimũ, Ngigĩ, Jungo, Bishop Koigi, Njoki, Kamau, Wambui, Nyambura na Pastor Kinyanjui. Nĩ cũcũ wa aingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo PNN mocarĩ na Ikuru Aramithi mweri 23 ũyũ wetandatũ thaa 2. Mathiko nĩ Subukia Valley Farm. Esther Wanjikũ wa Cira, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Senior Sergeant Kenneth Mwangi Gaciĩ wa GK Prison Nairobi West. Nĩ mwana wa Jackson Gaciĩ na mũtigaire Phyllis Gaciĩ. Nĩ mũrũ mũthoni wa tigaire Linus na Levi Gacanja. Nĩ mũthuri wa Senior Sergeant Penina Mwangi wa GK Prisons Committee. Nĩ ithe wa Jack na Margaret Gaciĩ na Hashon Ngũgĩ, Phyllis Mũthoni na Linus Gacanja. Aciaranĩirwo na mũirũ mũtigaire Winnie, Sarah, Jerry, Dani na Jane. Nĩ guka wa Jeremy, Jay na Numi. Kũracemanio Kamiti Prison Staff Quarters Nairobi, Nairobi West Prisons, Kefiro Inns Naivasha na kwa mũciĩ Kĩhoto thaa 11 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkautwo Mash Funeral Home wa kana mweri 23 ũyũ wetandatũ thinacara rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre Kĩhoto Naivasha. Senior Sergeant Kenneth Mwangi Gaciĩ, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ retired Virginia Mũthoni Mĩgwĩ wa Bagureti na Nyuki. Nĩ mwana wa mũtigaire Joyfrey Mĩgwĩ na Millicent wa Mwaro. Aciaranĩirwo na mũtigaire Ndera wa Irigo-inĩ, mũtigaire Mwĩhaki, Kerũ, Mũrĩithi, wa Ngũi, wa Mbũi, mũtigaire Mũgo, Kĩnyua, Mũmbi, wa Irimũ, wa Njirũ na mũtigaire Kerũ. Nĩ nyina wa Mĩgwĩ, Linet, Newton, George na Edward. Nĩ nyaciarawe wa Paũlũ Njũgũ na Gĩthae. Nĩ cũcũ wa Diana Mĩgwĩ, Leon, Kenny, Adrian na Jaden Njũgũna. Nĩ tata wa aingĩ. Kũracemanio Abbey Hotel Nairobi na gwake mũciĩ.